Aikari a itora ria Witeithie gicigo-ini kia Juja kaunti-ini ya Kiambu ni marahofanĩirie mwĩkũĩrwo mwe wa woici mwena uyu na gucoka kumutungia bara ya githithanio mbere ya mamucinĩte na tairi nginyanagia gukua. Kuringana na aikari a itora riri, mwĩkũĩrwo uyu ni umwe wa nyanake iria iri gikundi-ini kia ekinai aria mathararĩtie thayo na njira ya gutharĩkĩra muingi, gukĩrĩkana mwĩkũĩrwo uyu atharĩkĩire mwanake umwe mathaa-inĩ ma thaa 11 cia kĩroko tuko wa gũkĩira mwena wa Mulika Mwizi itora-inĩ ria Molo na gucoka kumuiya thimu yake ya moko, undu uria ucũngĩrĩirie muingi uria urari na matukuya gutabania gĩko gĩkĩ ukiuga thikũ ciake 40 nĩ irathirĩte. Kũngĩ nakuo aikari a itora ria Mukuru kwa Njenga matũngĩtwo nĩ kĩmako thutha wa mũndũrũme ũmwe kũragwo na njĩra ya gũthecangwo, gũkĩrĩkana nĩ ngucanio cia kĩwendo iracũngĩrĩirie njũragano ĩno. Kuringana na mũrangĩri ũmwe itora-inĩ rĩrĩ, augĩte gĩko gĩkĩ kĩratabanĩirio kĩnyuĩro-inĩ kĩa Chang'a mwena ũyũ, akiuga ũhagũku wa ũgitĩri nĩ wongererekete na njĩra nene mwena ũyũ. Walikuwa na wake wawili, nikawaleta nje, wakati naanza kuwauliza nini imefanyika, mmoja akakimbia, nikabaki na mmoja. Huyo mmoja akasema walikuwa na jamaa fulani. Na kuo mwena wa Isili gũkũ Nairobi, mũhũri biacara ũmwe nĩ oragĩtwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ gĩthũri-inĩ gĩake, gũgĩkũĩrwo nĩ ngucanio cia kĩbiacara nĩ mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa kũrerĩkana nĩ mũng'ethanĩri wake wa ũhũri biacara ya wendia wa maĩ mwena ũcio. Waliingia kwa gari, baba yangu akakuja, wakatukuta mimi, huyo jamaa alikuwa na yeye amenigonga chuma hapa, na huyo Mahad mwenyewe akachukua kisu akamdunga mzee kwa chest wa moyo. Kuringana na family ya Mutigaire, mwĩkũĩrwo Mahad Abdi Farah aratafanirie njũragano ĩno na gucoka gwĩthara na nduthi, no nĩ aracokire gũikio ngono kũrĩa atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ rĩa Makandara gwĩtĩka thitango. Tukampeleka huko kwa kliniki wakasema hakuna kitu anaweza msaidia. Alafu tukampeleka Lamin, kufika Lamin, after some time daktari akamwambia mzee amededi. Kuhana ũguo family ĩno ĩraikara na hahũ gũkĩrĩkana mwĩkũĩrwo ũyũ no aramarutĩra mĩkana ya kũraga irigithathi rĩao wona arekererio. Serikali ichukue tu mkondo wake na ifanye kazi yake. Sasa huyo ni mhalifu, ashafanya makosa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.